Ni Jesu dare hiro ni Buddha. Ya mathigi. Buddha ya thire kutondu. Kana ya. Igithie kihoro imwe riu na niyo yagikuire mono ya Ikimware ikimutwa Jerusalem igicoka kwi mwene yathie ku ikwi mwene itakira go kuria ndiragwo baithe sire kwi maundu maingi bado akiri maundu maingi Jesu ekire tariu kuma Jesu na miaka aciaro kinya na miaka 3 tutakiuria ekire no tondu aturage carpenter na ringi kinya ni atunyagwo ni andu kinya utema indo ta bao indo cia bao na bao Jesu kumwigua endagia karate na aruta dire miaka 3 kwoguo miaka ĩngĩ kia kogoko ndu twakigua ni ari carpenter kile carpenter what about this area age are kile kanitha-ini iyo yari ndira thitake hau no hotoiguire unini wake kuma hau kutia sokire tondu mamu wao mathi athiite handu akirigwa tiri mwana wako kethire ku agithie kimucaria kimukora tempo-ini niguo mwirire twathire tempo munini munini no do from there akiria maturana baba o Jordan makagira andu iti na no atunyagwo ringi magituraga makiururagia ame makina workshop maina workshop rigi yao rigi andu magoka makauga wenda gitanda giti itora riu taru ngiiga wira andu ici cia huva ni marioka kuwa kiri andu aya no macoka maiga ekirwo mutharabaini andu akwa ri tariu andu atuge angikorwo ari wahu andu ahuva ri ni batamutegire tondu no na andu acio no moka makamukora agikati andu acio moka makamukora ri agitire andu itanda na ite koguo no tari ingigukora ringi handu ta hari uguo witurire andu ikire ucoka ukehore muge ati wi monokia na wi mona Ngai na umete kiria na wi carpenter ndito e fundi na ndorite we mwana Ngai we na Wera oke we mwana no ni kiama giake kiagenirie ni giki erire vita uhoro wa gutega thamaki aya magicugio ni mboti muria kogukomana na haigiri tukuragwo ni mai uria mboti yake ya gugwega ni huho icio we ndukamake itikia ni tuthie tumuikie neti cia nyina muwega no mwana ucio ni akararagia eto fita kiama kiu nikiaringi niki gituma no nikiaringi na maundu mai nikio ruhuria atiriri we uregia na maundu uria amwitia na ukamwira thina waku wacoka kanjia kwigiana no ni ndumwirire na ni umwirire no ore ndumwirire no nginya hia kiuria kwarĩtie ũguo nĩ kiuria nĩ gĩkĩ nĩ mũndũ ta Judas rĩ Judas he handũ agoka twĩro nĩ ũndũ wa kũrega Judas akuire mbere tondũ nĩ gwĩcurĩcuririe mũteithio tondũ no menya ambire gĩcokagire gĩcokia mateni marĩa mĩrongo marĩa mothe andũ arĩa mehĩtie Jesũ wa mbũri ndacokire kĩmathĩkĩra othe na nĩkaikũrũkire kwa ngoma agĩthiĩ kũhora arĩa mohetwo Judas mĩciĩ ĩno ĩrĩ yathiĩ mĩciĩ ĩno ĩrĩ ũmwe wathire ikoni no matarania nake ũkenere matarania nake tondũ makĩrĩ njĩra ĩmwe marĩ tarĩu mũndũ Jesũ agĩcagũra arutwo ake rĩ mũndũ ta Judas Jesũ nĩwe nĩ mũici na nĩwe wahetwo kinya kĩondo kĩa mũhothi nĩwe wakua kĩondo kĩa mũhothi mũndũ ta Judas kũu nĩ amenyaga kũu kinya angĩmũca ĩtwo ndwarĩ Ngai no nĩ ũndũ wa ũrathi no nĩ ũndũ wa ũrathi nĩkĩo igĩtwo hau ũguo koguo Judas ndarĩ na mahĩtia tondũ no nginyagia Jesũ okĩte gũkũ oke atũkwĩre mehia maitũ na no nginyagia kũngĩagĩire mũndũ ũmwe ũgũka kũmũkunyanĩra kũmũbitire nĩguo Jesũ aneanwo mũtharaba-inĩ tondũ papa cia Jesũ gũka gũkũ thĩ rĩ papa cia Jesũ gũka gũkũ thĩ okĩte atũkwĩre mehia maitũ nĩguo
tugienda ngwatanĩro na Ngai tuko nĩ ta intercessor no njithĩre no horo citoro ona Jesu nĩigĩte he ũmwe wanyu koguo nĩ amemũmenya akĩmũmenyaga nĩ ũmenyaga koguo Judas werĩ wecokete Jesu nĩoĩ koguo ndigwĩciria he handũ Judas he mũndũ kamũkuĩra agekatete nĩ ngoma wamũhũthĩrire Orinde Ngai nĩ ũndũ wa abangĩte ũcio nĩ ũndũ wa abangĩtwo na nginya Judas orinde Jesu nĩoĩ he mũndũ kamũkuĩra kĩti nĩ ũndũ wokire ũguo atekunyanĩrwo Jesu atoĩ Jesu na nĩoĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũndũ ũcio ũkorwo guilty rĩu agũtwo sin asa nĩkũigua Jesu akua athire kwa ngoma koguo nĩ na mũndũ ta Judas very big role aikoko mũrutito wa playire big role nĩ Judas atĩrĩrĩ njũria tondũ wokire kũhingia gũ complete ũrathi ũcio haya magĩũthĩra nguo yake rĩ mararũĩra mbia ici mekwendia nguo yake nĩkĩ ĩrĩkũ harĩa after kĩrĩa gĩtambaya makenjia kũgucanĩria makiuga magĩũthĩre mbeca no aririkana hau nĩkĩ gĩatũmaga meke ũguo makĩrũa nĩ ũndũ wa nguo ya nĩ nguo ya Jesu akũranagĩra nayo right nĩguo nguo ya Jesu akũranagĩra nayo nĩkĩo mamĩka atĩ nĩ thutha mũtheri-rĩ nĩ macokire makĩona kũna aima mũrũ wa Ngai after gĩtambaya kĩheka rũgwatũkana na mathiĩ tungu-inĩ makĩmwaga magĩkora ndarĩ ho mekũhingĩte na ihiga no nginya hĩndĩ ĩyo bado nĩ macokire makiuga atĩrĩrĩ makĩgeria gũconvince andũ atĩ mũgũtuĩke nĩ arutwo ke marokire maramũire na rangi rĩu kũrĩ andũ metĩkĩte atĩ nĩ arutwo ke mokire makĩmũthika handũ fulani rĩu no menya nĩ rĩu matendaga gwĩtĩkania ũguo anareganĩtie ndĩ maci tondũ mũndũ wagwĩrĩire bado ũngĩ nĩ mũici ũcio nĩ aici acio mambanĩirio na Jesu tondũ mũici ũcio ũmwe rĩ mũici ũcio ũmwe rĩngĩ nĩoĩ Jesu nĩathiaga rĩngĩ akaigua Jesu nĩ tondũ kĩo athire akĩra mũici ũcio ithuĩ atisi tũndicabĩte gũkua no ũyũ rĩ ithuĩ twagwĩrĩrwo ameria maitũ no ũyũ gũtiũkĩte ndagũthaitha ũkandirikana tarĩu ngũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Jesu erire mũici ũcio ũmũthĩ tũgũkona no kĩu nĩ kĩũria kĩritũ mũici ũcio ndiĩkaga akararirie Jesu mwanya nĩ wamũrĩte we mũrũ wa Ngai ũkandirika nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ akĩmwĩra ũmũthĩ gũkorwo nani paradiso no mũici ũyũ ũngĩ ndarĩ na rũci ũcio ũngĩ nĩ kũmũruma mũrumaga tondũ amwĩra angĩkorwo we nĩwe mwana wa Ngai rĩ kotangĩkĩnjohora ithuĩ ũtũhonokie ithuĩ no rĩrĩ nona hĩndĩ ĩyo Jesu augire gũkorwo nani paradiso ĩ tondũ Jesu hĩndĩ ĩyo akwenda he mwe pati ĩmwe yake yathire kwa ngoma na pati ĩyo ĩngĩ ĩgĩthiĩ igũrũ koguo Jesu nĩ tarĩ na pati igĩrĩ pati ĩmwe tondũ gũtuĩka rĩrĩ hĩndĩ ĩyo akua rĩ hĩndĩ ĩyo gwire wĩra ũkorwo no athira rĩ gwagĩire silent gwatuĩkire silent igũrũ koguo Ngai okire na araika ake akĩoya pati ĩmwe ya Jesu na pati ĩyo ĩngĩ ĩgĩthiĩ kwa ngoma ĩgĩthiĩ ĩkĩohorithia andũ arĩa makuĩte namo makĩriũka na agĩtunya ngoma cabi na agĩtunya ngoma cabi na agĩtunya ngoma cabi spirit tondũ Ngai nĩ okire akĩoya spirit ĩyo Jesu ya Jesu ĩgĩthiĩ kũ kwa ngoma spirit ya Jesu ndĩrũkire kwa ngoma mwĩrĩ wake warĩ na gũkũ nguruari tarĩ mwĩrĩ wathire twari ũhoro wa spirit tondũ twaria na mũhari spirit ĩyo yacokire ũraria ũhoro wa fresh mathĩna make magĩũka nĩgetha ohererwo haha ahũragwo Ponto Pilato atanoka kuga athiĩ agacurio mũtharaba-inĩ marũa maya mandĩkirwo makĩrekio makĩnengerwo mũtumia wa watho he marũa marehirwo magĩthomwo Jesu akĩhũrwo before abĩtwo nĩgetha ambĩte kuoherwo wife ya Ponto Pilato nĩgetha arehe marũa mathomwo nĩgetha matue cira kana mau nĩmo matuire cira athiĩ o gũkũ
athio Asurio therabaini. no andikite maroro mau tana. No, the wife. No, Wife wife out yake. there today. She had a dream. Okay. Akira Pilato, leave, don't put your blood on that guy. No, you go. We're going to get it. That's why yeah, that's what happened. Oria ado mama no mashore akiuga drink the water. Agithambia mukania na mundu ucio. Yes, that's what happened. Ati umwe wa mundu ucio ni ethamba ku ndari hini question. Exactly. Ore wife yako. Yeah, niguo gicoka kiuria andu aria angi mukwenda na no menya Jesu uri iboko cigana uri iboko cigana 80. Eh? No, was a lot because Kiboko kimwe kena nyamukenda. Kenda. Yeah. Kogo ciothe cia 351. Yeah. Was a lot. Na kiboko kiu kinya na huku kingiraga nyama-ini gikaruta kena Ndona the pastor todo au lateral Tida ju. kiboko na nyamukenda Ndona pastor of Christ. Mufio ma kogo ya muguthaga no tere Jesu athire akidraini thakame yake agituika ikidraini yothe agituika no mai marauma kogo gutiari ona itata ona rimwe ria thakame uma thina wa mwiri yani ikidraini yothe ni ugututu umenye na njira ukuthitwo mugongo na uraruto kinya kiria nyamu irathi ikehuko uguo igatiga uma na nyama akigena bruises na kuthi ngevenya mafio fio. Adore. Jesu ria twendete. No Jesu ni athiete Jesu he handu akinyite kinya akamba akahatira agetigera onake yambite ari ona ana athite ate beherio ikombe kiu Ikombe giki. Ona ni ndekira ngai. Ya, jeri ikombe giki. Nima. Todo ni ndo ngai guko endete kiri abi akiagatha na Jesu. Ya. Ni tore todo ngai ni endete Jesu muno. Ya, ni mo. Na niguo uru muno no akona ati niguo njokerere andu niguo ndo amanjokerere niguo ngie na thirito na andu no nginyagia Jesu. Ona mwana wakwa ni tore giko wiroire kana kahuro umenye Jesu huro bara ngai yeroreire Ta mwana wako. Ta mwana wako. Jesu athire akiona bara ĩyo nĩ cecire kinya akiuria ke ngai ũndiganĩirie ndamũkaĩra na ndamwĩka Ndamuigua. hĩndĩ ĩyo mũhũgũrĩire ũthiũ na kũndũ kũngĩ Ndu ame no kwa bethe hano kwa hiyo tukamenya. Nakwĩra Jesu bara hũrirwo akiona tũtomũrĩrie ngai kaũndiganĩire roi kaũndiganĩirie tondũ amwĩtaga na ndamũigua Ndamuigua. Mundu uria mugiri ndio thigura na maundu mathino ni maũmira na tukamatiga guku na ici magirwo gukorwo kihangia muoyo wa tene na ni tondu ni kuri muoyo na ni kuri mwaki na timia kwa wikarite guku thino ndiekera wikarite guku thino ndikinyite ndagika igire he ngai ni tondu miaka 1000 ni ta muthenya umwe. no Uwe twari horo waki twari horo waki second right icio nicio twari horo wacio ithio wikarete na raiko ni wenjoete muno maisha right ndio wathire secondary waimire nursery school ugithi primary ugithoma ginya standard 8 ugithike no ugithi na kuhato ni uraheana story ya second hivi uraheana horo wa second second hizo ithatũ So miaka 2000 mundu ni ekwendwo eciria muno tondu uria mundu akaingira hell uguo utire kolibas ni muoyo ni kuhia tene na tene no ndu uria fani ngai ndendaga magraduate ndagakuhe muoyo ati tondu thomeire Harvard no kana uria wanahunjia ngoro yaku tu ngoro miriro wa ngai endaga ya